Kanunga nĩ itũũra rĩrĩ thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu. Ngumo yarĩo ĩrigicĩirio nĩ mũtĩ wa mũnunga, ũmwe wa mĩtĩ ĩrĩa yonekaga thĩinĩ wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri. Ngumo ya mũtĩ ũyũ ĩgatũma tũtume thabarĩ nginyagia itũũra-inĩ rĩrĩ, na ona mbere ya tuonete mũtĩ wa mũnunga tũkenda kũmenya kana hihi aikari a gũkũ nĩ moĩ ciĩgiĩ mũtĩ ũyũ, ona kana nĩkĩ hihi gĩacũngĩrĩirie rĩtwa Kanunga. Gwĩtagwo Kanunga nĩ ũndũ wa rĩrĩ, mũtĩ wahandirwo wa mũnunga na ngĩrwo nĩ cũcũ mũtĩ ũcio ũtuĩkaga ũngĩtemwo rĩ, no ũtũire nginya thaa ici ũngĩtemwo rĩ, ũgũkorwo na nĩ ta kĩrumi gũkũ Kanunga. Kanunga toguo wiki kwĩ Kanunga Murang'a, agathiĩ kũrĩa kũngĩ, agathiĩ Gĩkũyũ, agathiĩ mĩena ya Central Province yothe. Mũthia tũkanyitwo guoko kinyagia harĩa mũtĩ ũyũ ũhandĩtwo, na haha tũkaheo ũhoro makĩria wĩgiĩ mũtĩ ũyũ kũringana na kĩrĩra kĩa athuri a tene. Rĩtwa Kanunga rĩumanĩte na mũtĩ ũyũ ũrona haha wĩtagwo mũnunga, no ngwĩciria rĩtwa rĩkĩheanwo nĩ tene mũno nĩkĩo gwĩtirwo Kanunga tondũ ndwakĩrĩ mũnene. Na Kanunga gaka nĩ karĩ history tondũ ũngĩrora ta kũrĩa Nairobi harĩa hetagwo Waithaka nĩ ũgũkora rĩtwa rĩna relationship rĩhanaine na mũnunga ũyũ. Wathiĩ Murang'a nĩ kũrĩ Kanunga kangĩ, wakinya Nyĩrĩ kũrĩ o Kanunga. Mĩtĩ ĩyo yarĩte raini from north to south, or from south to north, itakĩ ũrĩa gwathiaga. Ũrĩa njiguaga rũgano nĩ atĩ Shivu ũrĩa warĩ wa kũrĩa Murang'a wa tene agĩthiĩ gwĩ Shivu ũrĩa warĩ wa na gũkũ Kikuyu wa tene, mokaga gũcenjanĩria ngadi haha. Thigari iria cioka kuma Murang'a nĩgetha igacerere karũri na gũkũ Waithaka na kũu Kikuyu, thigari iokaga nacio ciokaga gũcenjerio haha, igatigwo haha, ciora ikamuoya ikamũkinyia na kũu, nicio ikamucoka imũcokie macenjerie ngadi haha. Na hihi kũrĩ mũndũ ũĩ mũtĩ ũyũ wahandirwo haha mwaka ũrĩkũ? Ngĩũhiga rĩ 1956 nĩ ndaũkorire hau. Mũtĩ ũyũ nĩ mũkũrũ mũno, no wa tene mũno, ndingĩkwĩra nĩ mĩaka igana, ona guka ndigwĩciria nĩ wa hĩndĩ ĩrĩkũ. Na nĩ ũkoragwo na njũkĩ rĩngĩ na rĩngĩ na njũkĩ nyingĩ mũno, no gũcithũya wĩ hinya mũno tondũ ũngĩingĩra kũu thĩinĩ wa mũtĩ kũrĩa wahũkĩte ũkagĩa na marima kũu thĩinĩ. Nĩ mũtĩ protected, tũtingĩũtema, ona gũtirĩ mũndũ ũngĩtĩkĩrio ateme. Harĩa mũtĩ ũyũ ũhandĩtwo haigĩtwo keheri nĩ ũndũ wa mahũthĩro ma mũingĩ, na nĩkĩo aikari a itũũra rĩrĩ magunĩkaga na mũtaratara wa maĩ wa Kanunga ũrĩa wakĩtwo o haha mũnunga-inĩ ũyũ. Ona thengia ya gũkorwo kũrĩ na mĩtĩ ĩngĩ itũũra-inĩ rĩrĩ ta mũtĩ ũyũ wa mũgumo, aikari a itũũra rĩrĩ maratwĩra nĩ makenagĩra na magatĩĩa mũno mũtĩ ũyũ, na nĩkĩo mathukuru, mathibitarĩ na makanitha metanagio na mũtĩ ũyũ. Ngumo nene ya itũũra rĩa Kanunga ĩrigicĩirio nĩ mũtĩ ũyũ wa mũnunga ũrĩa wahandirwo haha mĩaka mĩingĩ mũno mĩhĩtũku. Hĩndĩ ĩyo karĩ o kamũtĩ kanini na andũ marĩ hũthĩra ya kũgeta Kanunga. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Kanunga kaunti ya Kiambu, njĩtagwo Ngina wa Wandiro.